Riri bururi urathi na mbere na gukungũĩra mambura ma Christmas. Munene wa borithi Hilary Mutyambai ni arutite mukana muhiu kuri aria marathugunda gutabania wikinaĩ, akiuga ni mekung'ethanĩra nao kiwatho. Mutyambai ekwaragia mathaini ma kiroko ari mwena wa The River county ya Kajiado, akiuga maabitha othe a ugitiri maririthwo kung'ethanĩra na aria othe mekuna watho undu umwe na gutigirira ugitiri ni warumagwo the bururi-ini. The National Police Service to Koimara, we are deployed everywhere in this country to ensure Kenyans enjoy their Christmas day. Oho ni orĩtie mũingĩ kũnyitanĩra na maabitha a borithi harĩ kũheana riboti o yothe ĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri nĩguo kũhukia ciĩko ici kaimana. Gũkũ akĩũria a Kenya gũthingata mawatho na mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo ya kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19 nĩguo gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnatherema makĩria. We are all part of the security arrangements. Mwananchi yoyote atakuwa na information inahitaji ifike kwa police, we are ready to cooperate and get any security information for our actions. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge wa taũni ya Thika Patrick Wainaina nĩ orĩtie matereba othe a ngari kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki ihinda-inĩ rĩrĩ kuona mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩhanĩkaga mambura-inĩ ma Christmas. Tuko tu extra careful rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ku conserve mioyo no twende andũ othe nĩramenya nĩ tũrakoretwo na kĩndũ kĩritũ mũno gĩa COVID na rĩu Ngai nĩ atũmenyereire reke na ithuĩ to take the extra caution ya kũmenyerera mĩĩrĩ itũ na mĩoyo itũ tũtware ngari tukiwa waangalifu kũrĩa barabara-inĩ. Oho nĩ orĩtie ene ngari gũbacĩrĩra thĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kuona ngari nyingĩ cia ũkui nĩ ciongagĩrĩra marĩhi ma ngari na gĩcunjĩ kĩnene na gũtiga athii makĩnegena. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro ni njĩtagwo Wangui wa Mwiruri.